And those Magogoni, there was violence. Magogoni, there was violence and evidence infiltration of UDA coming to interfere with the elections. Magogoni elections have been referred back to NEB. Kongowea was mad with violence. Kiama kia Wiper nakio nigitikiretie gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko akahũranĩra gĩturwa kia gavana wa kaunti ya Mombasa na tigiti wakio. Kiama kiu kiugite nikianeanire rĩtwa rĩake agathiĩire feini kũng'ethanĩra na mũmbunge wa Kisauni Ali Mbogo kũhũranĩra ũgavana ũcio wa Mombasa na tigiti wa Wiper. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti yaku. Mathaa mathite muno ndũmĩrĩri nĩ ngũkorwo ngĩcithoma thutha wa kũrora marĩa marĩ magathĩti-inĩ katũbĩtĩkĩrie tũcokererie na magathĩti.